Commission ya IEBC ĩrĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathiũrũrũka kaunti ciothe na kwaranĩria na ahũranĩri a iturwa ngũrani. Kaunti-inĩ ya Nyeri, kĩgomano gĩkĩ kĩrehete ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana, seneta na mũmbunge mũtumia hamwe magĩthomithio maũndũ matiganĩte ma meharĩrĩria marĩa IEBC namo ma gĩthurano kĩrĩa gĩatigia thikũ 24. Na nĩtwakiuga na njĩra nguhĩ atĩ gĩthurano ti kĩrĩa gĩgakorwo mũthenya wa mweri 9. Gĩthurano nĩ mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩratwarithio kwambĩrĩria rĩu kuma rĩa campaign ciambĩrĩirie na nginya mũthenya ũcio wa gũikia kura. Hamwe na maũndũ marĩa matarĩirio nĩ ũrĩa maobitha a ithurano makarũgamĩrĩra gĩthurano na arĩa o kĩama gĩgatũma kũrũgamĩrĩra o ceceni-inĩ ya gũikĩria kura, ũndũ ũmwe na ũrĩa maumĩrĩra magakorwo makĩrekererio. Ikinya rĩrĩ rĩa IEBC nĩrĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria arĩa maramatha iturwa makiuga gũtarĩ nganja marĩ na ũmati commission ĩno nĩ ĩharĩirie gũtabania gĩthurano. O mũndũ nĩ akwenda gũkorwo na agent wake thĩinĩ wa polling station, no nĩ twaiguanĩra tondũ andũ acio nĩ aingĩ mũno na matingĩiganĩra, na watho wa IEBC ugĩte kĩama gĩkorwo nĩkĩo kĩrĩ na agent wa kũrũgamĩrĩra kura. Ũguo nĩ twaiguanĩra tũthiĩ tũikare thĩ, ta ithuĩ tũrũgamĩte na UDA, niĩ wa Matinga, governor na aspirant arĩa angĩ aitũ othe MPs na MCA tũcagũre agents arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano, na nĩ twaiguanĩra tũgakorwo na agents onakorwo nĩ erĩ nĩ ũndũ wa kũririvana, nĩ ũndũ wa gĩthurano no kĩrĩke thaa 11 na ũhoro wa gũtara kura mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ũhoro ũcio wa IEBC ithuĩ haitũ nĩ tuona mena ũigĩrĩrĩki wa kũigana na nĩ matũhe mũtaratara wa ũrĩa maũndũ magathiĩ na mbere kuma mũthenya ũmwe mbere na nginya harĩa makanĩrĩra maumĩrĩra ngũrani, na ũndũ ũyũ wa gũtuĩka atĩ gĩthurano kĩa mũnene wa bũrũri kana president nĩkĩo gĩkaneanwo electronically kana gĩgatransmitwo kuma polling station, nĩ tuona naguo ũrĩa mwega tondũ no njĩra ya kũgitĩra thayũ wa bũrũri na gũtirĩ mũndũ gakorwo na nganja na ũrĩa gwĩkĩkire. Thengia wa gũkorwo marĩ na ngũrani cia kĩũteti, ateti aya nĩ meranĩire kũgacĩrithia thayũ na gwĩka kambeni itaramenereria ng'ethanĩri yao. Tũkwenda mũndũ agathiĩ akeyaria, ũkaheo mweke ũgete ũkeyarĩrĩria kũrĩ wananchi, no ririkane atĩ kura igaikio mweri 9 no nĩ wananchi magatua no gũtuĩka mũtongoria. Twaiguana tugĩke campaign cia thayũ, atimia marorwo na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa gender based violence harĩ mu kesi ĩmwe reportetwo kũrĩa Mathira, gũkorwo gũkĩrorwo mũno atimia na athuri, andũ othe marĩ kuo magĩe na kanya ga kwĩyendia na twĩyendie na cera. Nĩ twaiguanĩra gũkũ thĩinĩ ta candidates gũtigũkorwo na kũrumana, mũndũ akarumane na tũtikarume family muno tutikarume family tondũ family matirakĩrũgama. Kwenda thayũ tondũ Kenya gatigara ũrĩa Kenya twarikia kũhĩtũka mweri 9 wa kanana. IEBC thiĩte na mbere kwĩranĩra atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio kũrĩ ahũranĩri othe arĩa maramatha iturwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.